Nĩ igongona rĩrĩa rĩkumbĩtwo riri nĩ ũingĩ wa atongoria kuuma ngathĩ itiganĩte, andũ a nyũmba na arata makĩgomana kanitha-ini wa All Saints Cathedral, kĩonereria kĩa mũndũ ũratĩkĩte kumana na nditi yake harĩ utungata wa muingi thirikari-ini na mĩhang'o yake ta mũndũ kĩũmbe. Kwa makĩria ma mĩaka 30 mithiru, mũtigaire Jeremiah Kiereini akoretwo arĩ utungata-ini wa muingi na ikiro ciake cia wathani igĩtũma ambarario mĩaka-inĩ ĩngĩ ya bata thirikari-ini, na ona agĩtambũrĩka ũtongoria-inĩ wa kambuni nene iria nĩ hamwe na CMC Holdings, Unga Limited, CFC Stanbic na ĩrĩa ĩrĩkanagwo mũno arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ kambuni-inĩ ya East Africa Breweries Limited. Indeed, his notable performance at the helm of the top position in the public service endeared him to many Kenyans, and after his retirement, many private sector companies appointed him to steer their entities to success, raising them to global status. Matongoretio nĩ munene wa watho Kĩhara Kariuki ũrũthomire ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta. Atongoria nĩ magathĩrĩirie makinya ma ũtongoria wa Kiereini na kũmũgweta ta mũndũ ũtaragwagwaga kuonania icoka cia ũtongoria na mũndũ ũrarĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ ethĩ. Ndũmĩrĩri ya President ikiuga kambuni iria na atongoria nĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwega ũtakariganĩra. Jeremiah fondly remembered the love he received from his parents. He admired his father's authoritarian character. And later, he didn't think it was a very bad thing after all. He appreciated the role his brother played as his mentor and role model throughout his life. Tigane Joroge Vito, had it not been for my brother Joroge, I would have been nothing today. On this memorable occasion, I recall Jeremiah Kiereini's long outstanding and illustrious public service and his role in shaping our nation through his devoted service to our country while he was still relatively very young. Igongona rĩrĩ rĩhumbirwo riri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na Mrs. SK Macharia. Mutungatĩri Mutava Musemi na Evans Omolo nĩo matongoririe igongona, mwene wao makĩmũgweta mũtigaire ta mũndũ ũreheanĩte kũrĩ bũrũri na muuma andũ. Here we graciously convey our condolences to you and the Kiereini family as you remember and celebrate Jeremiah. May the God who has been your rock remain your strength always. Senator wa Baringo Gideon Moi na akĩnĩ athomire ndũmĩrĩri ũrĩa warĩ President Daniel Moi. Kenya's earliest success as an independent country was founded on public servants molded in the form of Jerry. He helped make the people of Kenya's lives better. He had that rare quality of being able to exercise power with wisdom. He was honest, sincere, and loyal. Mĩaka 5 mithiru, Kiereini nĩ arugũririe ibuku rĩake na rĩtwa Daunting Journey rĩrĩa rĩtarĩirie thabarĩ ya mũtũrĩre wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.